ohoro wigie meikarire ri he andu no na thau thiini wa ikiro cia what do you call this the law ri ni kuri andu metaga senior resident yes ni kuri principal ni kuri ki resident ni kuga ni ikaranga kundu kou yes similarly meikarire muno ya mikomborere ri ni kuri andu makoragwo nomadic by nature. Watu wa kuhama nomadic pastoralists huku wakilisha mifugo. Yes. Wakifuata mifugo yao. Hendu me mutugo wa guthama muno. Ni kuri andu athami. Yes. Mwaka umwe no kuri mundu ni athamite maita matatu. Wega biu. Na itumi ciao cia guthama ri. They are as petty as can be. Okay, gwere ni athama nyumba eno. Tondu mai marokaga Thursday, nu gwacenjirie moka Friday. Na Friday ndakoragwo kuo. Yes. Akerwo kuri ari nyumba ria njeru ri ni mari pump ya kuhura mai matiaraga. Yes. Kaneria ni ri mboa hole. Yes. Agathie ku wako na kiatika nake ni aitaga mai. Uyu akanyamwa gakura mai ka pete. Ega kirore mwe ogithambia indo. Na ndocio ona thamira nyumba ri no igua nginya riu aigirire first floor ugakira kiro kamwe igua third floor ati nyumba cia third floor cia kona ni nene na ni iri utheru tondu traffic ya ngathi na no irathie nyihite no nyumba cia first floor ni cirige ko ngathi tondu gutire mundu uri ambata atakwira handu ari atagerete hau so foot traffic is a little heavy ukaigwa ni athama kana gathama tondu riu hau athamira ri ni hari andu maruta wira nao aingi makoro area io wakora riu mundu ni auma Santon na rimwe na mathamaga hau next door auma Santon ngathika muti-ini hakuwe na maji mazuri acoka akawaigua heburoti rakirwo njeru hunters akawamiuka makao mari arugoria a nyumba muno andu acio ri agithama ni mendete muno kuingira nyumba araigua ni njeru yes na teraso ndirarangwo wega acio ni metago nomadic pastoralists. Yes. Ni uki aria metago settlers. Mathetera ri ni mundu ukombora nyumba handu aitithie nginya tuta wa mikondo na ni uhuthu ni akaria makondo mamwe mamuti ucio ario handu hau andu igua atiriri ona radio ndia kiaria nina wa magu mena ithe wa magu ni mbatie nyua komboria yange mweku sambo yao magiuka matiari ciana magireire ciana na muthi uyu turakungwira digiri ya magu tutie twaitaniria marihi na mathetera mau ri radio ndia kiongera andu aria angi mbeca thetera ni agaga kumuongerera they are exempted. Yes. Ni ukora thetera ucio ri akiriha 11,000 ri na ongereirwo 1998 aya okimarihaga 23 na wathama kongererwo 2,000 no we ndongagirwo ciakithiete muno cikinya peptine bedroom igiri tondu anjanirie na nyumba io injeru na makimenyana na mwene nyumba ndio ona mundu uyu thetera ri ihe ciake ciakinya cia kugimara ri ni maheo nyumba ya kiatika kuria iguru Actually thetera cio ri oni ukora kiatika ndari undu angimera wambia nini nothing you see ona kiatika okite agakora thetera guku yes uguo eburoti eno gukira kiatika ona ni eragwo atiriri acio mbeca cia kenenia ikageria ndukana muria ciuria cia muthemba ucio ucio ni ugubundithia kiatika
tona kia koro CCTV ya landlord na matiuragio gwakiria jiko faranda-ini wacio nĩ marĩ bragging rights. Yes, nĩ marĩ entitlement na gũtirigaga ona wĩ barari ndũkũrigwo nĩ nyũmba ya cetera tondũ balcony iko ihũrĩte tũbithikiri tũthiru tũiganĩrĩirwo na matoo. Ũkona indo icio nĩ indo icokanĩrĩrio over the years. Ũkona nginya kĩbamba kĩa naita wanu arĩ nayo. Meta wa settlers unlike aya mathamaga na season no higa tiri kwagia ndoro muno ona nĩ kũrĩ andũ maugaga ni kundu kwanja kũrakwo bara niĩ ndingĩikara na kũu ndingĩikara kũndũ kũu. Settlers nginya nĩ makonaga atĩ harĩa nja wa nduka ya landlord harĩa thomagĩra ngathĩti ena tari na kĩnyatha Betero na thina gĩcagi-rĩ nĩ okagĩra landlord na indo cia mũgũnda wega na maũndũ mothe ma landlord magĩkĩka nĩ akoragwo committee-inĩ landlord akendia mwarĩ nĩ ngwendaga kwaria handũ-inĩ ha family mũthuri ũyũ ithe wa mũirĩtu njikarĩte gwake ũyũ nĩ mwaka wa 34 Retara nginya matuĩkaga very much on landlord ona nĩ ũkoraga mĩaka ĩgĩthianga-rĩ ndũigua landlord amwĩra atĩrĩrĩ he tũmĩgũnda ndĩraneana harĩa ũguo wĩteithie na tondũ ithe wa Njoroge nĩ tũikarangĩte nawe-rĩ ũngĩthiaga ũkahora-rĩ ndũĩ no ngũnengere kamwe ĩyo nawe okay nginya landlord agatuĩka concerned na eventually wakora mũndũ ũcio nĩ areha mũgũnda ũcio na nĩ athamĩra kĩ nĩ athamĩra wĩteithie gwake. Yes. Nĩ another which is a very small fraction of the population arĩa metagwo rĩrĩ nĩ home owners but they have the privilege and the capability ya kuga atĩrĩrĩ nĩ brain gũcokete kwara riũa mũno nĩ ndĩreciria gwethaga buroti ithome at least tũcenjie environment. Andũ acio ti aingĩ. There are fewer than few. No, there are people I know me mũciĩ wao wa gatandatũ agaka mũciĩ agaikara akaboeka nĩ kũu. Yes, aka move on akaigua handũ ndĩraigua Thika Greens na ngwĩciria environment iyo nĩ njega. Tena kũu ti crowded. Ti crowded na gũtirĩ pollution. Kiugo pollution rĩ yũkanaga na mbia. Ndũngĩaria ũhoro wa pollution kwanja wĩ tenant. You cannot. Ndũngĩ control andũ maracina takataka ciao. The pollution. No nyende tũthamĩre Thika Greens. Mathiĩ Thika Greens rĩ wacoka kaigua nĩndĩraigua kũndũ gũkũ ngĩũka kuma harĩa hata wate kĩrabu gĩkĩ kĩa bara mũndũ aingagĩrĩra gĩthiĩ Thika Greens. Delview. Ngĩingĩra harĩa Delview nĩ thaa inyanya cia ũtukũ nĩndĩraigua ndĩ woike mũno. Ngwĩciria no tũthiĩ kũrĩa wetagwo Nyari. Akauma Thika Greens. Agekora Nyari. Those people are not many. Nĩ anini mũno. Very few. So they are the categories. The nomadic pastoralists, the settlers, and the relocators. Kũrelocate ti kuo gũthama. Ĩthaa mũgwanja na 39. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Land Limited.